Akĩaria na atongoria kuma kaunti ya Kajiado na anyiti itemi ngũrani arĩa mamũcereire wabici-inĩ yake mwena wa Karen, Kindiki augĩte atĩ mĩaka 2 ya mbere ya wathani wao ĩratũmĩkire kũgeria gũcokia bũrũri harĩa wagĩire na muno mwena wa wonjoria, no akauga rĩu harĩa bũrũri ũrĩ tiho warĩ. Lakini nyinyi mnajua miaka 2 imepita, badala ya kufanya hiyo kazi ya economic charters hii tunafanya hapa leo, na nikushukuru naibu wa rais sababu umeanza vizuri. Within 2 months ya kuwa kwa ofisi umeanza kukutana na counties to review the economic charters. Augĩte atĩ ndereti ya President William Ruto gũkorwo ngumo yake nĩ ĩcokete thĩ nĩ ndeto ĩtarĩ nginyanĩru, akiuga President nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria aheanire. So Rais ameamua to not to be a populist leader or a populist politician. He has decided to be a transformative leader. Popularity will come if it has to come. If he Kĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo nĩ agithĩtie kĩene mũcemanio ũyũ na nĩ orĩtie Kindiki gũtiga ũteti na kũririkania President Ruto kũhingia ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria erĩire mũingĩ. Nataka niambie naibu wa rais, wewe fanya kazi yako ya kuhakikisha unasaidia rais kufanya miradi, sababu president alikuja pale Ngong akasema reli itatengenezwa itaisha kwa miezi na lakini ni kutenga walitenga. Nake mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua nĩ amenereirie mĩario ya mũnini wa president nĩ kũringithania gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na gĩturwa kĩa mũnini wa cibũ. Kindiki ararĩtie agĩcemania na atongoria a Taita Taveta. No nyende kuga ira gũkĩario nĩ ndĩraiguire mũjumbe na my colleague ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, he's my immediate neighbor, gwagĩtuĩka agerekanio na level yake na gĩtĩ kĩrĩa enakĩo ta kĩa assistant chief, na angĩkorwo nĩ tũkũhũthĩra gĩtĩ kĩa assistant chief na nĩguo tũkĩhete gĩtĩo na njĩra ya gũkĩhũthĩra tarĩ kũbiritũrũ kana tarĩ ta kũnyihia mũtongoria oro wothe, no njigue ũhoro ũcio wĩna kĩeha. Kindiki nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio na atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina. Karibu, karibu.